Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene ũhoti. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa thuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho
maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tugumania na gutira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Toka kũrĩ we Ngai, oh.
mumbi yakunengera ngoro iyo irone maruo wina mulengoro eno Talena thayo mushayo nitayaga maithori njitaga mureiri wangoro no niehereria maruo elishatai eragia ruo beneza torora ruothe okera ngoro eno Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O rĩngĩ mwĩroreri witũ nĩ twaroka nĩgetha o rĩngĩ tũkumie rĩtwa rĩa Jesũ tũkĩrĩambararagia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngatho tũgũcokeria Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ atũrũĩrĩire ũtukũ ũyũ mwega, nĩ atũrĩithĩtie. No mbere ya maũndũ mothe ngwenda twambe tũhoe nĩgetha twĩte Ngai nĩgetha twarane hamwe na ithuĩ. Baba nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, twagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai ũtahotagwo, Ngai hamwe na ithuĩ. Emmanuel hĩndĩ ciothe nĩ twagwĩta Ngai nĩgetha ũgĩkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ mũthamaki mwega tũtingĩhota tũtarĩ nawe. No we wakorwo ho Ngai, nĩ tũgũtwarana nawe itĩnya gwa itĩnya,
ugituhotithagia ugitumenyithagia uri urenda muthamaki andu aku mamenye ona ugitumenyithagia ona ithu uri urenda tumenye Ngai twagutia na twagukumia ni wega Roho Mutheru nitugwitite nigetha uikaranie hamwe na ithu ihinda-ini riri Ngai watuhe kanya gaka gaguthathaia gaguka muthamaki o haha Ngai tuguthathaie tugukumie na tugoce ritwa riaku tutire no ndungi muthamaki tukire haha gukugoca nikio ndagutia na ndakwambarari iguru ria matwiroreire mari Facebook na YouTube muthamaki mwega Jehova Ngai ndamambararia na kuri we Jesu magiguthikiriria na magikwenda ona magigukumie Jehova Ngai makunengere mioyo yao na ngoro ciao maguthathaie miaraho ya umuthi ni tondu wi Ngai na gutiri ungi tawe tugugutia na tugukumie Jehova tugutia ritwa riaku na turiambararie muthamaki mwega tukiuga wi Ngai witu muthamaki wi Ngai witu wi Ngai mwega wi Ngai mutugi ni wega Jehova ni ndagutia Ngai ona iguru ria ndungata ciaku iria ciambiriirie wira uyu mwathani ndamambararia na kuri we ndamaneana moko-ini maku Ngai mareithie Ngai no mamenyerere no maruirire Jehova Ngai ni wega Baba ndamaneana moko-ini maku Ngai ona ihinda-ini riri tukiambiriria Jehova we wa mwanya iguru ria miturire yao Ngai we wa mwanya ngoro-ini ciao ni tondu mwathani ni wikite magegania na maundu maku gegia ngoro citu kumahitukira Ngai ni ndakugoca ni ndagukumia muthamaki mwega na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu ni twahoya na twacokia ngatho tuge amen amen Ngai witu ni mwega miaraho ya umuthi ni honokete Jesu ni mwathani amenyereire ngoro yakwa na akamituria wega-ini wake nima ni kurakorwo na maritu kana ni gukoragwo na maundu maritu matukoraga oro hamwe na magi matamenyekanaga uria kuria maumite kana uria matarie no undu ni atiriri ati Jesu ni mwathani hindi ciothe we kuritu kana gwe kuhuthu Jesu ni mwathani uguo ni aroireire ngoro yakwa ngamwenda muno na ngambararia ritwa riake ngagoca ritwa riake ngakena ni kumenya ni Ngai na ni atoire tori aturaga na ndatuika wa guikara no thingu no theru no horo wa ma ni ngatuika wa kumuona ni tondu ni ngenaga muno ona mahinda maria our reverend akoragwo agitwira ati uthingu ni kigongona no theru no kigongona uguo otoria Jesu augaga ngoro yaku ni kigongona mahinda maria naguo woya Ngai witu wa muiga thiini waku weka toria endete wathie toria endete ni kigongona weigira thiini waku na kigongona kiu nikio gigatuma wone Ngai mwathani agocwo uguo ngatugeria ritwa ria Ngai ni gwitikira rucini ruru rwega ningi jitanio nake na ni ndiretira gwitanio na ritwa ria Jesu ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai Roho Mutheru ngaigua ngaigua gwitira muno ritwa ria Jesu ndiretira ritwa ria mami witu ni tondu ni kunjiara njiarire na ni mwega no makiria mothe ndiretira ritwa ria munyumbi ucio wa nyumbire akiuga ndure akiuga gukorwo Pastor Betty na gugikorwo we na niwe uyu urugamite haha akiuga gukorwo we na gugikorwo we agikumba kuma nda-ini ya mamu wanyu akiuga korwo kuo no gikorwo kuo uguo twi nondu wa kwira Ngai ni thengio ona korwo twaga maundu mega ona korwo tuona ta ndume tumanire no undu uria wi wa bata miturire-ini itu no kwira Ngai mumbi wa thi na wa iguru kumwira ni mwega na kumwira ni agiriire hindi ciothe da kukaribisha gipindi-ini giki kana tabarira-ini no ya dia-ini ndiku cia guthathaia Ngai tuthathaie hamwe to kwirorera tu no indi ni kuingira hau uguo thiini wite Jesu uhutie gicuri kia nguo yake kuhitukira kumuthathaia kuhitukira kumutuga thiini wa ngoro yaku nigetha aingire eke maundu ma magegania ndugetikire kumuhingiriria nja muhingurire ngoro yaku athamake na wona athamaka mahinda maria muthamaki athamaka ndutigagwo uguo wetikira athamake thiini wa ngoro yaku ndugutigwo uguo no ukwionera mawiko make no ukwionera mawega make no ukwionera utugi wake uria turaugire ira tondu Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku na ni muthingu na ni kihoti wa mothe ni kumwambararia tukumwambararia thengio Roho Mutheru ni twagutia ni twakwambararia Roho Mutheru
twauga urombanĩrĩria hamwe na ithuĩ nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ nawe Roho Mũtheru. Nĩkĩo twagwĩta wambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na ũrĩkanĩrĩrie hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ we nĩwe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩro. Hallelujah. Thengio kũrĩ Ngai. Nĩ ingĩenda mũhũri witũ wa keyboard atwĩre ũrĩa etagwo nĩgetha tũkĩendelee oro hamwe. Mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo George wa Kĩnanda. Njũkire nĩgetha tũthathaie Ngai witũ. Amen. Tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai ta kũmwambararia. Nĩguo. Maũndũ marĩa mothe nĩ ekire, maũndũ maingĩ no he ũndũ ũmwe aremirwo nĩ kwĩyambararia we mwenyewe. Nĩkĩo atũmbire nĩgetha tũmũinagĩre na tũkamũtĩaga tondũ nĩwe Ngai mwĩhokeku. Ngagoca Ngai tondũ kũrĩ na andũ aingĩ mũno me thibitarĩ matarĩ na hinya, no Ngai nĩ atũhete kanya kau ga kũmwambararia. Ũguo na arĩa megũtwĩrorera, arĩa megũtũthikĩrĩria nĩ wega twambararie Ngai witũ twĩ hamwe na nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtuĩke rĩa gũtuĩka maũndũ manene. Amen. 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 Ngai witũ akĩgocwo na mbarare na tũgire muno kũrĩ indo ici ciothe tũratũmĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Arothamaka harĩ we mahinda marĩa tũkũhũra keyboard nĩgetha akene arĩ igũrũ, aigue nĩma nĩ mũgoce, aigue nĩma nĩ mwambararie Ngai witũ. Ũguo nĩguo twahoya, aigue nĩma oro hamwe na maũndũ marĩa makĩrĩ gũkũ studio ya Theophilus TV nĩ aragocwo igũrũ rĩa maũndũ mothe na akambararia igũrũ rĩa maũndũ mothe. Jehova nĩ twagũtĩa na nĩkĩo tũkuga mwĩroreri witũ wewe Facebook na YouTube turenda kuga atĩ tunakuinulia macho wewe Mungu, kwa sababu nĩ ũndũ wake, nĩ tondũ wa rĩrĩ atĩ mahinda marĩa ũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte maitho maitũ, ona Daudi nĩ araugire arauga atĩrĩrĩ atĩ ndĩrĩroragia maitho makwa na igũrũ kũrĩa ũteithio wake umaga. Ũguo na ithuĩ tũraroria maitho maitũ na igũrũ kũrĩa ũteithio witũ umaga wa kũmũthathaia, kũrĩa ũteithio witũ umaga wa kũmũgoca rũcinĩ rwega. Ũguo ndakwĩra karibu sana ũikare oro hau mĩtambo-inĩ tũthathaie hamwe, tũkumie rĩtwa rĩa Jesũ hamwe nĩ tondũ nĩ mwega. Hallelujah. Amen. Na kuinulia macho yangu Bwana, kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa, kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Wewe ndiwe Mungu mwenye enzi, kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Wewe ndiwe Mungu mwenye enzi, kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa, kuinulia macho yangu na kuinulia. Wewe ndiwe kimbilio langu, kuinulia macho yangu na kuinulia. Na kuinulia macho yangu Baba, kuinulia macho yangu na kuinulia. Na kuinulia macho yangu Baba, kuinulia macho yangu na kuinulia. Na kuinulia
macho yangu Baba, kuinulia macho yangu na kuinulia maisha yangu na kuinulia juu, kuinulia macho yangu na kuinulia. Wewe ndiwe mponyaji mwema, kuinulia macho yangu na kuinulia juu, kuinulia macho yangu Baba, kuinulia macho yangu na kuinulia macho yangu kuinulia macho yangu kuinulia. Wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu, kuinulia macho yangu na kuinulia juu na kuinulia macho yangu na kuinulia. Wewe ndiwe Mungu nakupenda, nakupenda Yesu, kuinulia juu macho yangu na kuinulia. Wewe ndiwe mponyaji mwema, kuinulia macho yangu na kuinulia. Wewe ndiwe Mungu muumba mbingu, kuinulia macho yangu na kuinulia. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, wetu Bwana, ni wewe tu, wewe Bwana, wewe tu, wewe Bwana, Bwana, wewe Jehova tu, ni wewe tu Bwana, wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tegemeo letu, ni wewe tu, oh Bwana, ni wewe Bwana, wewe tu Bwana, wewe tunakupenda, wewe tu, haleluya, wewe Bwana, wewe tu Bwana, ni wewe tu milio letu, wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe Masia, wewe tu Bwana, ni wewe tu nakupenda, wewe tu Bwana, ni wewe tu nakuinua, wewe tu Bwana, ni wewe tu Jehova Jireh, ni wewe tu Bwana, ni wewe Jehova Shalom, wewe tu Bwana, ni wewe Jehova, wewe tu, haleluya, ni wewe tu, wewe Bwana, wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe Bwana, wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe Bwana, wewe tu Bwana, ni wewe tu Jehova wengai monene, gai monene, Jehova wengai monene, aweka makune monene, Jehova wengai maigwana, wengai maigwana, Jehova wengai maigwana, aweka makune monene, Jehova wengai mazingu, wengai mazingu, Jehova wengai mazingu,
makunde manene Jehova nitwakwambararia nitwakwambararia Jehova nitwakwambararia mawĩko makunde manene Jehova twaranaga na ithuĩ Jehova twarana na ithuĩ mawĩko makunde manene Jehova ningĩũtũiguage Jehova ningĩũtũiguage mawĩko makunde manene Jehova ithuĩ nĩtwagũtĩĩa Jehova ithuĩ nĩtwagũtĩĩa mawĩko makunde manene Jehova nĩtwakwambararia nĩtwakwambararia Jehova nĩtwakwambararia mawĩko makunde manene Jehova we Ngai mũnene we Ngai mũnene Jehova we Ngai mũnene mawĩko makunde manene Jehova gũtirĩ ũngĩ gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova gũtirĩ ũngĩ tawe mawĩko makunde manene Jehova ũrĩ igũrũ mũno ũrĩ igũrũ mũno Jehova ũrĩ igũrũ mũno mawĩko makunde manene Jehova ithuĩ nĩtũkwendete nĩtũkwendete Jehova ithuĩ nĩtũkwendete mawĩko makunde manene Jehova ithuĩ nĩtwagũkumia nĩtwagũkumia Jehova ithuĩ nĩtwagũkumia mawĩko makunde manene Jehova ithuĩ nĩtũkwendete Jehova ithuĩ nĩtũkwendete mawĩko makunde manene Jehova twaranaga na ithuĩ Baba twaranaga na ithuĩ Jehova twaranaga na ithuĩ mawĩko makunde manene Jehova nĩtwakwambararia Jehova nĩtwakwambararia makunde manene Jehova nĩtwakwambararia Baba nĩtwakwambararia Jehova nĩtwakwambararia makunde manene Jehova ithuĩ nĩtũkwendete Jehova ithuĩ nĩtũkwendete mawĩko makunde manene Jehova tũkũinamĩrĩra Jehova tũkũinamĩrĩra mawĩko makunde manene Jehova gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova gũtirĩ ũngĩ tawe mawĩko makunde manene Jehova ithuĩ nĩtũkwendete Jehova ithuĩ nĩtũkwendete mawĩko makunde manene Jehova wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mũtugi Jehova wĩ Ngai mũtugi mawĩko makunde manene Jehova twaranaga na ithuĩ Jehova twaranaga na ithuĩ mawĩko makunde manene Jehova tungataga na ithuĩ Jehova tungataga na ithuĩ mawĩko makunde manene Jehova tungataga na mawĩko makunde manene Jehova ndũkanatũtige ndũkanatũtige Jehova ndũkanatũtige
makune manene Jehova ndukana tũtige Baba ndukana tũtige Jehova ndukana tũtige mawĩko makune manene Jehova ndukana tũtige Baba ndukana tũtige Jehova ndukana tũtige mawĩko makune manene Jehova ndukana tũtige Baba ndukana tũtige Jehova ndukana tũtige mawĩko makune manene Jehova twarana na ithuĩ Jehova twarana na ithuĩ mawĩko makune manene Jehova wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtheru Jehova wĩ Ngai mũtheru mawĩko makune manene Jehova wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũiguana ndukana tũtige mũthamaki twaranaga hamwe na ithuĩ ikaranagia hamwe na ithuĩ ikaranagia na wĩra ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ ndukana tũtige Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai ũngĩtũtiga mũthamaki no gũthira tũngĩthira nĩ ũndũ wa thũ citũ mũthamaki tũrũagĩrĩre iria ciĩriragĩria buranga mĩoyo itũ iria ciĩriragĩria gũtũnina mũthamaki ndũgana tũtige twaranaga hamwe na ithuĩ ikaranagia hamwe na ithuĩ ikaranagia hamwe na ithuĩ Jehova ikaranagia hamwe na ũtungata witũ ikaranagia hamwe na ũtungata wa ndungata ciaku iria ciothe ikũhoyaga na ma na roho Ngai mũthamaki mwega ikaranagia hamwe na ndungata iria ciĩtanĩtio na gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa mũthamaki nĩ twakwambararia ithe wa maroho maitũ rĩithia maroho maitũ rĩithia maroho maitũ Ngai mwega nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mũiguana nĩ ũtũrũĩrĩire Jehova Jehova Ngai mwega na mũtugi wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ wega wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ wega wĩ mũthamaki rũcinĩ rũrũ wega wĩ Ngai wĩ riri wĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa tũtikũnogio nĩwe gũgũtĩĩa na gũkumia na gũkũgoca mũthamaki nĩ twakwambararia nĩ twakũnenagia tĩĩka mũno nĩ ngoro ĩno yakwa tĩĩka mũno nĩ andũ aya matwĩroreire marogũtĩĩa marokwambararia Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai rimayandorobozikarabayando asante Bwana asante uinuliwe Bwana orwabarara tene na tene orotogera tene na tene oroneneha tene na tene wĩ Ngai ogũtũũra wĩ Ngai tene na tene ogũtũũra wĩ mũthamaki tene na tene haleluya ogũtũũra kumagia igũrũ na thĩ ogũtũũra kumagio Ngai thĩinĩ wa ngoro cia ndungata ciaku Mwathani ogũtũũra kumagio ngoro-inĩ ya Pastor Monica Mwathani ogũtũũra kumagio ngoro-inĩ ya Bishop ogũtũũra kumagio ngoro-inĩ ya Reverend mũthamaki ogũtũũra kumagio rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ogũtũũra kumagio kũrĩ ndungata ciaku iria ciothe ikũhoyaga na ma na roho ũrotũũra kumagio nĩ ngoro icio Mwathani Jehova nĩ twagũtĩĩa twauga na ithuĩ ta ũrĩa Daudi araugire tũgũkũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũgũkumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũkwenda na ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngai iria ingĩ ikĩonaga arĩa mahoyaga ngai cia mĩhianano makĩonaga
na makeiguaga nĩtũgũkũgoca nĩtũgũkwambararia twambararia ũthamaki waku twambararia ũthamaki waku twambararia ũthamaki waku Ngai twambararia ũthamaki waku ũrogocwo ũrokumio ũrothamaka mwene hinya ũrothamaka naguo thamaki ũrĩa ũngĩ ũtarĩ kĩene ngai iria ingĩ ciothe itarĩ kĩene twacigũithia thĩ itirĩ na hinya igũrũ rĩa andũ aku itirĩ na hinya igũrũ rĩa ndungata ciaku citirĩ na hinya igũrũ rĩa arĩa metanĩtio nawe ona arĩa merirĩte na magagũcokerera citirĩ na hinya Ngai nĩ twagũtĩa mwene hinya twakwambararia Ngai mwega asante thank you Holy Spirit of God we worship you Thank you, Jesus. Thank you, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. I love you. Kwa nirirajuga nigwendete Ngai. Asante. Iguru ya maundu mothe we Ngai wikagama gegainya igurete hinya eyo iregekeno ekomenya inawe wimudo ereri igoro ya maundo mothe Ngai wikagama gegainya oyorete hinya narekyo ngoro yakwa eyo iregekeno nikomenya inawe imudo igoro wikagama gegainya yorete karekyo ngoro yakwa eyo iregekeno nikomenya inawe wimudo enio kandoĩrĩra Ngai ũgatũrũĩrĩra kũrĩ thũ citũ ũgatũrũĩrĩra mũthamaki wikagama gegainya yorete hinya narekyo ngoro eyo iregekeno nikomenya inawe wahonirie ngoro nitega gotire kendo kega igehoya jage todo wepoe waida sione tega nanekyo ngoro yakwa yulite igoro wikagama gegainya
ihorete inya na nikio ngoro yako ihoire gikeno nikumenya ndi nawe riu ngutegereire nigetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku umahindũragĩria igoma ngũmenye njiarwa cio ciothe rĩu nigetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku umahindũragĩria igoma ngũmenye njiarwa ciao ciothe igoro rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe we mũtũrũĩrĩri mwana tũrĩ nawe mũthikĩrĩria witũ kana mwĩroreri witũ ririkana na ũmenye wĩna Ngai ũmũtue gĩtũũro kĩa hinya wĩ mũrũĩrĩre wĩ mũrũĩrĩre wĩna wa gũkũrũĩrĩra wĩna wa gũkũrũĩrĩra wĩnyitĩre Ngai ũyũ thathaia Ngai ũyũ kumia Ngai ũyũ haleluya nĩ Ngai mwega wamwĩnyitĩra nĩ agĩkũrũagĩrĩra nĩ arĩrũagĩrĩra ngoro yaku nĩ arĩrũagĩrĩra mũtũrĩre waku nĩ Ngai mwega hallelujah. Thank you Holy Spirit. Thank you God the Father, the Son and the Holy Spirit. We love you. We love you. Ngai mũtũgi na mũiguatha wa Isiraeli ũrĩ hinya Ngai ndũhotagwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku niĩ nĩmenyete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũcia nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguo hininga mũthingu na mũtugi wa Isiraeli ndũhotagwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku niĩ nĩmenyete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguũrio nĩmo nĩkanage nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguũrio nĩmo gĩũka kũndehere ũtheri Ngai
gwathana mutugi wa Isiraeli nduhotagwo ni ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku niĩ nĩmenete wega nĩkĩo ndĩgĩkĩkumia na nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguorio nĩmo twĩkanageria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o ndũinainagio nĩ maũndũ Baba kana ũkaguorio nĩ wega Ngai ndũinainagio nĩ ũndũ ũrĩkũ o wothe. Hallelujah. Ona kana ũkaigua guoya nĩ ũndũ o wothe tondũ wĩ Ngai, tondũ wĩ mũthamaki. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia mwene hinya, twakũinamĩrĩra tũkiuga ũrogocwo, ũrokumio, ũroneneha, ũrotũgĩra mũno, ũroneneha mũno, ũrotũgĩra mũno, ũrotũgĩra mũno. Tũtingĩhota gũtarĩria ũhoro wa mawĩko maku kana ũhoro wa wega waku, no wĩ mwega makĩria, wĩ Ngai mwega makĩria ũrĩa tũngĩtarĩria, wĩ Ngai ũthamakaga, wĩ mũthamaki makĩria ũrĩa tũngĩtarĩria, wĩ Ngai, Ngai mũthingu na mũiguatha. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũthĩ, we ũgeragĩra nduma-inĩ ũgĩũka kũrehe ũtheri mũtũrĩre-inĩ wa ndungata ciaku, mũtũrĩre-inĩ arĩa makwĩhokaga Ngai. Mahinda marĩa matumanĩirwo nĩ nduma nene Mwathani, ũgeraga kũu nduma-inĩ ũgoka ũgeka wega mũthamaki. Nĩ twagũtĩĩa. Mahinda marĩa matumanĩirwo nĩ nduma ya mĩrimũ, ũgeraga kũu Ngai ũgoka ũkarehe ũhonio. Nũngĩ ũkĩhuana tawe, nũngĩ ũkĩhuana tawe. Nĩ tũkwanĩrĩra, nĩ tũkwanĩrĩra tuge wĩ Ngai wa mwanya, Ngai mũthingu, Ngai kĩhoti, tũgĩra mũno, ambarara mũno, ũgoci wothe nĩ waku. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki. Asante. Hallelujah. Gũtirĩ ũhuana tawe Ngai mwega, gũtirĩ ũhana tawe Ngai mũthaka. Hallelujah. Ũthaka waku ndũngĩtarĩrĩka, wega waku ndũngĩtarĩrĩka. Hallelujah. Jesus.
Motheru Ngai we Motheru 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 Ngai we Motheru Kehoti Ngai we Kehoti Ngai we Kehoti We wama Ngai we wama Fafa we wama Ngai we wama Moi wada Ngai we Moi wada Ngai we moi wada Vehinya Ngai we Hinya Vehinya Ngai we hinya we hinya Ngai we hinya muthamaki ndagukumia ni undu wa hinya waku. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Asante. Twagutia Ngai, twagutia muthamaki mwega na mwene hinya. Ni magutire tawe na gutikagia tawe ugutura we Ngai. Asante. Thengio ni miaraho ya umuthi nguhumbu kana ngwirigirira mwiroreri witu ni wakorwo wi hamwe na ithui tugithathaia Ngai na tugikumia ritwa riake. Ndugatigwo guo ugakorwo hari uri ugithathaia ritwa ria Ngai, na nikio ngwirire wathathaia ritwa ria Ngai ndungiuma guo hari baba o toria mwana etagia ithe kindu akaheo, noguo Ngai witu atwiraga ndungimuhoya mugate akuhe ihiga, ndungimuthathaia ume oguo, ndungimwenda ume oguo. No wage kuona maundu manene, no gukorwo Ngai e hamwe nawe ni kiama, ni kiama. Ngai gutwarana nawe uri wira-ini uria kuria kungi guothe ni kiama, na nikio turacuthiririe muthenya wa ira turona nima ni utugi. Hallelujah. Ni twakuhoya tugicokereria hamwe na ithui ni tondu ni tukuya bureki hanini jigua gugitwo kuruga itha niguo gwitagwo pro kuruga itha ndikiui no uguo o uria tugagwita na ucokereria hamwe na ithui tuthathae hamwe na tukumie ritwa ria Jehova hamwe ni tondu ni mutheru na ni muthingu na ni kihoti wa mothe. Ningihoya onokorwo ihinda-ini riri ni ihinda ria guthathaia, ningihoya hakwa tuhurirwo rwimbo ruria rwa Reverend rugaga Ngai wi mumomori, Ngai wi mumomori, ni tondu ni atumomoreire maundu maingi maria thu citu cirakite miturire-ini itu. Onawe ni akumomoreire tukiagarara itha tuigue rwimbo ru rwa Reverend Rachel wa Kuria na niwe our mom, tuigue rwimbo ru mumomori.
twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma.
Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kwehokera mothe chama yaita Ngai ugite na uge waku thu ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kwehokera mothe chama yaita ithetiwe Ngai ugaruranagia metha cia thu ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rĩngĩ nĩtwagũtĩĩa Roho Mũtheru, nĩtwagũtĩĩa Roho Mũtheru, nĩtwagũtĩĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ mawĩko maku. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ wega. Thank you Holy Spirit of God. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa. Mwĩroreri witũ kũrĩa guothe ũrĩ, nĩtwacokererio rĩngĩ twĩna Roho Mũtheru nĩgetha atũtongorie, atuonie njĩra, twĩrekereirie harĩ we nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Ngwendaga tũcoke kiugo-inĩ kĩa Ngai tumenye ũhoro ũrĩa wagĩrĩire. Ira tũronire nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũmũcokeria ngatho. Daudi akiuga nĩegũcokeria Jehova, nĩegũcokeria ngatho na ngoro yake yothe akumie Ngai. Thĩinĩ wa ũmũthĩ naguo tũrathomire ira Thaburi 138 ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Ona ũmũthĩ tũrona no wega thĩinĩ wa Thaburi 92 ĩkauga nĩ wega gũcokeria, nĩ wega mũno gũcokeria Jehova ngatho, nĩ wega mũno kũmũcokeria ngatho. Nĩ wega mũno mwĩroreri witũ, we ũtwĩroreire Facebook na YouTube, nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho. Ũkũmũcokeria Ngai ngatho na kĩ? Ũkũmũcokeria ngatho ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya. Ũmũcokerie ngatho na kũmũhe kanua gaku, ũmũthathaiye, ũmũkumie na ũgoce rĩtwa rĩake. Icio nĩcio ngatho iria tũkwĩra Ngai witũ nĩ thengio igũrũ rĩa kũgoca rĩtwa rĩake na kũrĩa mbararia, nĩ tondũ maandĩko nĩguo maratwĩra thĩinĩ wa Thaburi 92 nĩ wega gũcokagĩria Jehova ngatho, nĩ wega gũcokagĩria Jehova ngatho. Na niĩ ngakĩona nĩ wega ũgakĩmũcokagĩria ngatho hĩndĩ ciothe ũgĩũkĩra, ũgĩkoma, ũkamwĩraga nĩ wega, nĩ tondũ nĩma nĩ mwagĩrĩru na nĩ agĩrĩire gũcokerio ngatho, tondũ ũgoci wothe nĩ wake, nĩ wake, nĩ weke na ndagayanaga na mũndũ. Ona gũkumia rĩtwa rĩaku na rwĩmbo, we wĩ igũrũ mũno. Hallelujah. Ona ũkumie rĩtwa rĩa Jehova Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ũkumie rĩtwa rĩake. Nĩma nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩ igũrũ tiga we, gũtirĩ ũngĩ. Twaingĩra maũndũ-inĩ ma kũhota, gũtirĩ ũngĩ wĩ igũrũ ũhotaga kũmũkĩra. Twaingĩra ũhoro-inĩ wa kũhonania, gũtirĩ ũngĩ wĩ igũrũ ũhonanagia kũmũkĩra ũcio ũrĩ igũrũ mũno. Waingĩra nĩ kũmũnengera mũtũrĩre waku, gũtirĩ ũngĩhota kũmũkĩra ũcio ũrĩ igũrũ mũno. Ngatĩĩa rĩtwa rĩake na ngakumia rĩtwa rĩake ũcio ũrĩ igũrũ mũno. Wa kwendeka niwe, wa gũtĩĩka niwe, nĩ Ngai witũ tondũ nĩ Ngai mwega. Ngaigua angenetie mũno nĩ kũigua atĩ ũcio ũrĩ igũrũ mũno, ũcio ũrĩ igũrũ mũno mwĩroreri witũ niwe wagĩrĩire kũmũgoca. Ũcio ũrĩ igũrũ mũno niwe wagĩrĩire kũmũkumia na rwĩmbo. Mwathani agocwo, arokũrathima ũkĩmũkumia na rwĩmbo, ũkĩmũthathaiya na rwĩmbo, ũkĩgoca rĩtwa rĩake, no kĩmwenda na ngoro yaku yothe. Ũguo nĩguo Daudi araugire, tenda Ngai, enda Ngai na ngoro yaku yothe, kumia Ngai na rwĩmbo, goca Ngai na rwĩmbo, thathaia Ngai na rwĩmbo. Ũguo ũcio ũrĩ igũrũ mũno, na wamũgoca nĩ Ngai wa ma, ti Ngai ũhuana ta Ngai iria ingĩ itonaga, citaiguaga, citarĩ maitho, ona itahotaga gũthiĩ. Ũguo we ũthikĩrĩirie, menya Ngai ũrĩa twĩtaga gũkũ nĩ Ngai ũiguaga, Ngai wonaga, na maandĩko matwĩra nĩ ũcio ũrĩ igũrũ mũno. Ti ũcio ũigagwo kanyũmba-inĩ harĩa kona-inĩ, agoka kũhoywo, agoka kwĩrwo maũndũ marĩa eragwo, no ndaiguaga na ndonaga, ona ndangiuma, nĩ tondũ aigagwo o handũ gakona-inĩ. No Ngai ũyũ witũ nĩ Ngai mũnene, Ngai ũrona, Ngai mwene thĩ yothe, Ngai mwene thĩ yothe,
ucio ri iguru muno niwe turakumia na tukagoca na nikio twerwo ni maandiko ma Ngai tumukumie na rwimbo we iguru muno. Ni wega kurokaga kuonania uhoro wa utugi waku o rucini. Ni wega kurokaga reke tucokere. Ni wega kurokaga kuonania uhoro wa utugi waku o rucini. Ni wega o uguo turokire, o uguo nawe uhingurire TV yaku, o uguo onawe uhingurire thimu yaku nigetha wirore. Ni wega wikire ni tondu waki no wega uria ugutuika ni wega mukinyaru ni waki. Ni wega kurokaga kuonania uhoro wa utugi wake. Wahingurira thimu iyo ukonaga utugi wa Ngai, ukathikagiriria kiugo ni motugi wa Ngai ni uri wonaga. Na maandiko maya marathie kuhuanana na maria turathomire ira. Uhoro wa utugi tuga Ngai na kumuthikiriria na guthoma kiugo kia Ngai mutuge urokage oro rucini. Ni wega kurokaga kuonania uhoro wa utugi waku. Eni ona ugithie na njira ukerago andu uhoro wa utugi uyu wa Ngai ucio ri iguru muno, ukameraga uhoro wa utugi wake, ukameraga uria gutugite, ukonanagia maundu, ukameraga nima ni Ngai mutugi. Na wona wa mwitikira we unyidoreire watuika wa kumuthikiriria utugi wake ni uri wonaga. Ukarokaga o rucini ni undu wa uria gucera muturire-ini waku ni uri rahaga utugi wa Ngai ni tondu ni Ngai mwega ari iguru muno. Kiugo kiu ni kirangenia gia kuigua ati Ngai uri iguru muno. Ngakena ni kumenya ati gutire Ngai ingi, gutire Ngai ingi cikoragwo iguru muno o tiga Ngai uyu wombire thi na akiumba iguru na hinya wa kanua gake. Ucio nowe uri iguru muno. Haleluya. Ngakienda kwira ngoma na Ngai iria ingi ati no kuri Ngai umwe ucio tokire kuga ha. Ngai ucio uri iguru muno, utikite muno, unenehete muno, gutiri ungi uri iguru riake, gutikagi ungi ugakorwo iguru riake, no we wika eguture iguru muno. Na riu ri thiini wa muturire waku ri wa mwitikira ri wa muiga ngoro-ini yaku thiini ri ari koragwo iguru, maundu maku mothe mari koragwo memega. Hallelujah. Thank you Jesus. Ni twagutia Ngai iguru ria wega waku no tugi waku, iguru ria gutumenyithia muthenya wa umuthi. Ni wega turokage kuonania utugi waku uria tutugite naguo. No wage kuona maundu maria gwikire o ta uria turaugire muthenya wa ira. No utugi wa kiheo kia muoyo ni agutugite naguo. Utugi wa thayo wa ngoro ni agutugite naguo. Na we utari na thayo wa ngoro watuika wa kumwitikira na kumuiga thiini wa ngoro yaku, kumuthathaia na kumwendaga muno, no urionaga thayo thiini wa ngoro yaku, ndagagutiganiria, arikoragwo hamwe nawe, ni ari gutugaga. Amen. Amen. Thank you Roho Mutheru, ni twagutia, ni twakwambararia oro rucini, twakwambararia rucini rwega. Arafu ikauga atia na kuonanagia wihokeku wake, na kuonanagia wihokeku waku, tukonanagia wihokeku wa Ngai riria uguthie na njira ukamenyaga wihokeku wa Ngai thiini wa muturire waku. Oguo ri mahinda maria uguthie na njira ri ukamenyaga, ukonanagia kuhitukira ciiko ciaku, onanagia wihokeku wa Ngai ati ona andu magucuthiriria ni mari menyaga atiriri ati uri hamwe na Ngai, ni tondu ni uri onanagia wihokeku wa Ngai. Wihokeku wa Ngai ni ta kuga atia? Wihokeku wa Ngai ni ta kuga atiriri kurumirira maandiko make. Kou ni kwihoka kiugo giake, ukehoka kiugo giake mahinda maria gia gukania gia kwira urokage oro rucini kuonania wihokeku wake, ugagiathikira, ugoka hau TV-ini yaku tugathathaia nawe,
ukehokerwo kiugo giki kia Ngai, ukehokerwo kiugo giki kia Ngai kiria kiri muoyo, kiria gitacenjagia na nikigaruraga kiugo kia Ngai gicenjie muturire waku. Rokaga oro rucini kuonania wihokeku wa Ngai, na to muhaka uroke ati kanitha-ini. Ona rucini wokira hari uri ukera Mwathani ni thengio ni tondu ni ndarahuka, ni tondu ndi na ugima wa mwiri, na riu wihokeku waku ri ni nguonia ndurire ciothe. Ngiumagara ni nguthie ngiraga andu ati ni ma Ngai wi mwihokeku. Ndakinya wira-ini ni ngwira andu ni ma wi mwihokeku, ngukumie. Amen. Otuko na kuonania wihokeku waku o utuko Mwathani agocwo. To muthenya tu, wihokeku wa Ngai uonanagie nginya utuko. Ukehokeka mahinda maria nginya hatari mundu. Okorwo ni kuhoya ukonanio wihokeku wa Ngai thiini wa muturire waku, ukagia na ihinda ria kuhoya ona wi hari uri, either ni utuko kana ni muthenya, ukonania wihokeku wa Ngai. Ukarokaga rucini utuko kuonania wihokeku wa Ngai, ukamenyaga atiriri nie ona ndathoma kiugo giki guthoma kiugo giki either hena mundu kana hatire, ni undu wa wihokeku wake. Mwathani agocwo. Ni undu wa wihokeku wake ukathomaga kiugo kia Ngai, ni undu wa wihokeku wake mahinda maria agwita kana akwira ukirohoe ukiraga ukahoya, ukonania wihokeku wa Ngai no konekana ni umwihokete, ni tondu ni Ngai mwihokeku. Kumwihoka maundu-ini maku mothe ukonanagia ati wihokeku waku we urugamitio o hari Ngai, o tondu ni umwihokete. Onanagia wihokeku wa Ngai muturire-ini waku. Amen. Githie na njira ona ngicoka, ona ndi wira-ini, ona ndi nduma-ini, ona ndiri utheri-ini, ni ndiri onanagia wihokeku wa Ngai. Ngaingira thiini wa nyumba yakwa, okorwo ni ciana cihe kiugo kia Ngai, okorwo ni muthuri muhe kiugo kia Ngai, muonie wihokeku uyu wa Mwathani. Barabara-ini onania wihokeku wa Ngai, ni tondu ni Ngai mwega. Hallelujah. Utuko o utuko. Nigwenda turuge o hanini toke verse 3 ikauga gukenagio kina gukeinagio kinanda kiria kia nga ikomi o kio kinanda kia mugeto. Mwathani agocwo. O gukeinagwo ndirona haha tari ithuĩ turerwo tuinagire Ngai, tuonania wihokeku wake ri o utuku ri, ona kumuinira na kinanda kiu kia mugeto. Mwathani agocwo. Kumuthathaia, kumuinira na kinanda, gukeinagio kinanda kiria kia nga ikomi o kio kinanda kia mugeto. Mwathani agocwo. No waigua uguo na kuhura kinanda giki ri no kugoca ritwa ria Ngai. Tukinagie, ndugakeinie na mwiri na nyama, no ukeinagie ukimenyaga atiriri giki kinanda ndirainia gikumie Ngai. Ndirakeinia nigetha andu manyoni uria nie njui kuhura keyboard, no ngukeina thiini wa ngoro yakwa no riku-ini wa ngoro-ini yakwa. Thathaie Ngai na ndimugoce. Mwathani agocwo. Riu tugakiruga hau tugoka haha tondu turenda kuona uhoro wa gukumia Ngai, uhoro wa kuinira Ngai rwimbo. Mwathani agocwo. Amen. Kauga atiriri ni hindi Jehova agwatite guthamaka, ni guthamaka ni unene ehumbite kwihumba, ehumbite
kwĩhumba Jehova. Nĩehumbĩte hinya akawe oha ta ndoho. Mwathani agocwo. Hau no Bishop ũngĩtũteithia atwĩre ũhoro wa ndoho nĩkĩ. No Gĩthweri nĩ ngũthomete rũcinĩ, ndiraririkana gĩkũmaanishaga atĩa. No Ngai no egũtũteithia na no tũgũthiĩ na mbere. Nĩwona Ngai ũyũ akĩrĩ mũnene. Arerwo atĩ nĩ mũthamaki. Nĩ hĩndĩ Jehova agwatĩte gũthamaka. Amen. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku cia gũthathaia Ngai-rĩ, mahinda marĩa twĩ haha-rĩ, mahinda marĩa wĩ hau we ũrerorera YouTube na TV-rĩ, nĩ hĩndĩ Jehova agwatĩte gũthamaka. Nĩ ũnene ehumbĩte. Nĩ hĩndĩ Jehova agwatĩte gũthamaka mũtũrĩre-inĩ waku. Ihinda-inĩ rĩrĩ wa mũthathaia warokaga rũcinĩ, nĩ hĩndĩ nĩegũthamaka mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩegũthamaka mĩrimũ ĩyo wonaga ĩrĩ mĩnene, tondũ gũtirĩ ũndũ atekaga. Nĩ arathamaka. Mweterere nĩ arathamaka mũtũrĩre-inĩ waku. No gĩe na hinya, no nyitĩrĩrie atĩ wona wa mũthathaia warokaga rũcinĩ kũgoca rĩtwa rĩake na kũrĩa mbararia na kuga nĩ ma na kũraha ũtugi wake. Hallelujah. Nĩ gũthamaka egũthamaka mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ hĩndĩ Jehova agwatĩte gũthamaka. Nĩ ũnene ehumbĩte. Ehumbĩte ũnene tondũ nĩ mũnene. Hallelujah. Nĩ ũraigua ũhoro ũcio atĩ ehumbĩte ũnene. Thengio Roho Mũtheru. Ngai witũ ehumbĩte ũnene. Jesu arogocwo. Arotũgĩra Mwathani nĩ tondũ nĩ Ngai. Niĩ ndĩhumbĩte nguo na no ĩgĩkorwo ĩgĩthĩnia, no Ngai we mwenyewe ehumbĩte ũnene nĩ tondũ nĩ mũnene. Kuonania atĩ we mwenyewe ũngĩenda kũmwĩta nĩ mũnene, nĩ mũnene tondũ kwĩhumba gwake ehumbĩte ũnene. Hallelujah. Thank you Jesus. Atĩ ehumbĩte ũnene. Ngai wĩ mũthamaki, wĩ wama, ũgathiĩ ũgacũthĩrĩria ũkona atĩrĩrĩ, ta rĩu ndanona manyamũ mangĩ metagwo marobot. Marobot macio-rĩ, nĩ mũndũ aingĩraga agathiĩ agatura manyamũ, kĩnyamũ kĩroka gĩgĩkubagio ũguo kĩnene, no nĩ kĩnyamũ gĩa gũturwo. No Ngai imagine atĩ ũyũ witũ, ũyũ mũmbi wa thĩ na igũrũ, ũyũ mũthingu mũno, ehumbĩte ũnene. Ũnene. Hallelujah. Kuonania atĩa wamwĩnyitĩrĩra, ona ũkĩenda gaturwa kũrĩa ũkwenda, Ngai ũyũ wĩhumbĩte ũnene, wenyitithanie nake tondũ ehumbĩte ũnene. Onawe kĩrĩendaga gĩkĩnene nĩ arĩkũheaga nĩ ũndũ wa ũnene wake. Nĩ arĩkũnengeragĩria tondũ ehumbĩte ũnene. Gũtirĩ kĩndũ ũrĩmũhoyaga agakũima nĩ tondũ nĩ ũnene ehumbĩte. Ũnene githĩ ti ũthamaki? Ũnene githĩ ti ũthamaki? Nĩ ũnene, nĩ mũndũ mũnene. Ũguo kuonania nĩ mũthamaki. Hallelujah. Na rĩu akĩhumbĩte ũthamaki. Ta gĩcũthĩrĩrie wone mũnene ũyũ wĩhumbĩte ũnene agĩthamakĩra ciana ciaku no nene wake, agĩthamakĩra mũtũrĩre waku no nene wake. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũnene waku. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũnene waku. We wĩhumbĩte ũnene. Thank you Jesus. Nĩ tũgũgũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũnene waku. Nĩ tũrĩrokaga o kĩroko Jehova
kuonania utugi waku. Ira turonire turirokaga nyumba-ini yake tuinamirire na turona atiriri ati ni turiinamagirira tukieherera maundu maria turionaga magutugiririria guthie gutungatira Ngai. Ni maundu maigana we wonete marakugiririria guthie gutungatira Ngai? Mandiko maratuiririkaniria maratwira ndiriinamagirira thiete hekaru-ini yake. Mwathani agocwo. Kuinamirira ni kuonania ni hari kindu urenda gitigakuhinge, ni kuri kindu urenda gitigakuhutie, ni kuri kindu urenda gitigakuhutie mahinda maria urathie guthamakira Ngai. Ndiriinamagirira. Riu naguo muthenya wa umuthi twaririkanio Ngai ucio ri iguru muno, tumuinagire rwimbo, tumuinagire rwimbo ucio ri iguru muno. We gwaku nyumba muinire, kuria guothe urithiaga ukamuinira ucio wihumbite unene. Hallelujah. Thank you Jesus. Tugatia ritwa ria Ngai ona ni tondu we ututhikiriirie na ugatwirorera. Ngai akurathime muno. Wega wa Ngai urogukinyirira uri o hari uri nigetha uhote guthathaia Ngai na kumukumia na kugoca ritwa riake. Ni agenetie Ngai uyu ona ni agenia ni kuigua ni ehumbite. Hallelujah. Ni ehumbite unene. Hallelujah. Ngai mwega. Wega waku Ngai ni utuhotaga rimwe. Amen. Tugutigira hau kiugo kia Ngai no tugucokeria ngatho Roho Mutheru ni tondu ona haria tutanamenya no eguthia giturutaga kuhitukira kiugo kiu giake. Ni Thaburi 92 ni wega muno gucokagiria Ngai Jehova ngatho. Ni wega muno gucokagiria Jehova ngatho iguru ria kuria guothe uri. Tukugia na bureki hanini tucokererie tuthathaie Ngai uyu watwira ni wega kumucokeria ngatho, na tuona ni wega tumucokerie ngatho kuhitukira kumuthathaia. Ni wega tumucokerie ngatho kuhitukira kumuinira. Ni wega tumucokerie ngatho kuhitukira ona guthoma kiugo giake. Hallelujah. Tuteithie Mwathani, teithia ngoro citu tondu ni Ngai murata wa Ngai. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene uhoti. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ndio tukenetie Ngai, ndio tukenetie muthamaki. Nikio ni tukuga wi gikeno gitu no ri hinya witu. Amen.
gĩkeno gĩakwa Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa tondũ nowe mwega ugananie hamwe we mwĩroreri witũ Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa tondũ nowe mwega ndingĩhota itarĩ nawe mwĩre ndingĩhota itarĩ nawe ndingĩhota itarĩ nawe tondũ nowe mwega Jesu wĩ gĩkeno gitũ twakwambararia Oka tuthiage nawe Jesu mwega Oka tuthiage nawe Jesu mwega Oka tuthiage nawe tondũ nowe mwega Jesu nowe ũhonio witũ mwĩre Jesu nowe ũhonio witũ Jesu nowe ũhonio witũ tondũ nowe mwega twakwambararia Mwathani Yes we nĩwe honio witũ na hinya witũ Baba Amen watũmbire tũkwambararagie Mwathani ndingĩhota itarĩ nawe Jesu mwega ndingĩhota itarĩ nawe ndingĩhota itarĩ nawe Jesu mwega tondũ nowe mwega ũkatũikaranagie nawe Ngai nĩguo Ngai ũkatũtwaranage nawe mũthamaki tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe yũke nawe yũke tũikarane nawe Ngai yũke tũtwarane nawe tondũ nowe mwega yũke tũthianie nawe Baba yũke tũthianie nawe Jesu mwega yũke tũthianie nawe tondũ nowe mwega yũke tũhingũrĩre ngoro yũke tũhingũrĩre ngoro ĩno yakwa yũke tũhingũrĩre
Ndoke meciria-inĩ makwa, meciria-inĩ, ndoke meciria-inĩ makwa, tondũ nowe ĩrie gĩũke ngoro-inĩ yakwa. Baba, ndoke ngoro-inĩ yakwa, Jesũ mwega, ũka ngoro-inĩ Ngai, tondũ nowe mwega. ĩniĩ ndũyũ mũciĩ-inĩ wakwa, Ndoke mũciĩ-inĩ ũka mũciĩ-inĩ tũikaranagie nawe Ngai, ndoke mũciĩ-inĩ wakwa, tondũ nowe mwega. ĩniĩ ndũyũ wĩra-inĩ wakwa, Ndoke wĩra-inĩ wakwa, Jesũ mwega, ndoke wĩra-inĩ wakwa, tondũ nowe mwega. ĩniĩ ndũyũ ũtungata-inĩ ũyũ, Ndũgĩũke ũtungata-inĩ ũyũ, Jesũ mwega, ndũgĩũke ũtungata-inĩ ũyũ, tondũ nowe mwega. ĩniĩ ndũyũ andũ-inĩ aku, ndũgĩũke andũ-inĩ aku, ndũgĩũke andũ-inĩ aku, Tondũ nowe mwega. ĩniĩ ũka ndungata-inĩ ciaku, Ũka ndungata-inĩ ciaku, Jesũ mwega, ũka ũka ndungata-inĩ ciaku, ĩniĩ tondũ nowe mwega. ĩniĩ ndũgĩũke ngoro-inĩ citũ, Ndũgĩũke mara-inĩ citũ, Jesũ mwega, ndũgĩũke mara-inĩ citũ, tondũ nowe mwega. ndũgĩũke meciria-inĩ aitũ, ũka meciria-inĩ ũka meciria-inĩ maitũ Ngai, Ndũgĩũke meciria maitũ, tondũ nowe mwega. ũka rĩu ũka tũikaranie Nawe, ũka Jesũ, ũka tũikarage nawe, ũka Roho, ũka tũikarage nawe, ĩniĩ tondũ nowe mwega. ũka kanitha-inĩ waku, ũka kanitha-inĩ waku,
Uthamake na makakanitha-inĩ waku tondũ nowe mwega. Hĩndĩ ngwenda gũtongorio nĩwe, ngwenda gũtongorio nĩwe. Ngai mwega, ngwenda gũtongorio nĩwe tondũ nowe mwega. hĩrie gũtirĩ ũngĩ mwega tawe, Gũtirĩ gũtirĩ ũngĩ mwega, tawe. gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ mwega tawe Ngai. Hĩrie Tondũ nowe mwega. gũtirĩ mwega tawe, gũtirĩ ũngĩ, ũngĩ mwega tawe, gũtikagĩa mwega tawe, gũtikagĩa mwega tawe, Jesũ mwega, mwega tawe, hĩrie gũtirĩ ũngĩ mwega tawe, gũtirĩ ũngĩ mwega tawe Mwathani, gũtirĩ ũngĩ mwega tawe tondũ nowe mwega. gũtirĩ mũthaka Gũtirĩ mũthaka, gũtirĩ mũthaka tawe Ngai, gũtirĩ mũthaka tawe, tondũ nowe mwega. hĩrie gũtirĩ rĩtwa ta rĩaku, gũtirĩ rĩtwa ta rĩaku, gũtirĩ rĩtwa ta rĩaku Ngai, Gũtirĩ rĩtwa ta rĩaku, hĩrie nowe mwega. gũtirĩ rĩtwa ta rĩaku Jesũ, Gũtirĩ rĩtwa ta rĩaku. Gũtirĩ rĩtwa ta rĩaku, tondũ nowe mwega. hĩrie gũtirĩ rĩtwa ta rĩaku Jesũ mwega, Gũtirĩ mwega Ngai, rĩtwa rĩaku. wĩ mũthaka Ngai, Gũtirĩ rĩtwa rĩaku. hĩrie Tondũ nowe mwega. hĩrie gũtirĩ mũthaka tawe, gũtirĩ mũthaka tawe Ngai, gũtikagĩa gũtirĩ mũthaka tawe, Tondũ nowe mwega.
ũhotaga tawe gũtirĩ ũhotaga tawe Jesũ mwega Gotire mwega tawe Gotire rĩtwa rĩhuana ta rĩaku Gotire mũthaka tawe we Ngai haleluya nĩtũkwendete amũkĩra wendo wa ngoro citũ amũkĩra we love you nĩtũkwendete haleluya haleluya we Ngai mwega we Ngai mũtugi gũtirĩ mũthaka tawe gũtirĩ ũrĩ rĩtwa ta rĩu rĩaku Ngai haleluya nĩũkenetie ngoro yakwa nĩũkenetie ngoro yakwa mũthamaki we wĩhumbĩte ũthamaki nĩũkenetie ngoro yakwa na nĩngwĩhoka ũguo akenetie ngoro yakwa mũthenya wa ũmũthĩ noguo akenetie ngoro yaku mwĩroreri witũ tũkĩgoca hamwe tũgĩthathaia hamwe tũgĩthiĩ na mbere na kuona mathaa maitũ nĩ gũthira marathira ũguo ngakwĩhokera Ngai mũnene ngakwĩhokera Ngai mũtugi nĩegũgũtuga ihinda-inĩ rĩrĩ tũtekũriganĩrwo nĩgũkaribisha mũthenya wa rũciũ o mathaa-inĩ kumia mathaa ma thaa 4 tũthathaie hamwe nawe tũingĩre ndia-inĩ ndiku cia gũthathaia Ngai ũingĩre ndia-inĩ ndiku cia gũthathaia Ngai tũthathaie hamwe nawe nigetha nake Ngai witũ akene Ngai witũ amũkire ũgoci gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmũthathaia gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkumia rĩtwa rĩake tũcemanie rũciũ itekũriganĩrwo nĩ kũmũririkania atĩ kumia thaa ĩmwe nĩtũkumia kumia thinacara nĩtũkoragwo na our bishop na nĩtũrathimagwo mũno nĩwe mahoya-inĩ ma rũcinĩ tumagara thaa 11 akoragwo hau arahũkĩte na ngatĩĩa Ngai na ngagoca rĩtwa rĩa Ngai igũrũ rĩake nĩ tondũ nĩ kwĩrutĩra kũnene makoragwo merutĩire Ngai wa muoyo marathime aromeka wega aromatũria wega-inĩ wake arotũra magitĩrĩtie arotũra mamenyereire nĩ tondũ wa wĩrutĩri wao Ngai amarathime mũno ũguo kumia thaa 11 nĩtũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ marĩa makoragwo me ma kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũkiumagara ũguo umagaraga wĩna hinya wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku we umaga tene ukiraga tene ukahingũrĩra TV yaku thaa 11 mũgacemania na our bishop John Githire agakuhoera ukiumagara ukaumagara we mundu murathime we mundu muonekanire we mundu utwaranite na Ngai kumanagia na kirathimo kiria ukurathimwo nakio nĩ ndungata ya Ngai rũcinĩ tukiuma hau kumia thaa 1 tukaingira twi hamwe imwe kwa imwe hamwe na Reverend witũ our mom Rachel wa Kuria tukaingira kiugo-inĩ kia Ngai tabarĩra ĩtagwo kĩgongona gĩothingu na ũtheru na ũhoro wa ma tukaingĩra hau tukerĩra tukenyuĩra na nĩkĩo ũkuona Ngai ekĩte maũndũ manene ũguo ngagoca rĩtwa rĩa Ngai na ngapararia rĩtwa rĩa Ngai igũrũ rĩa tabarĩra ĩyo nĩ tondũ nĩ tuĩkĩte ya kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya aingĩ onawe wetĩkĩra nĩ gũtuĩka ya kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku ũguo ndũgakomage ũkĩraga ũgetha Ngai nima ni atuonekanĩire nĩ tondũ wona wahingũrĩra Theophilus TV nĩ ũgũkora kiugo kia Ngai nĩ ũgũkora mahoya twauma hau tukaingĩra ndia-inĩ ndiku cia gũthathaia kumia thaa 4 nginya thaa 6 na tukagoca rĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ nĩwe ũtũtugĩte no tugi ũyũ wa magegania twauma thaa 6 tukaingĩra tabarĩra-inĩ ĩngĩ ĩrehagwo nĩ our Pastor Monica wa Kuria agagĩtũrathima agagĩtwara kiugo kia Ngai metha-inĩ tukerĩra ona tukanyua
tukakiinuka kana ukauma hau TV-inĩ yaku, ukauma hau Facebook, we mũrathime, we mũndũ wĩna hinya, na ti hinya wa mwĩrĩ, no ukauma hau wĩna hinya wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo tũgatĩa Ngai na tũkambararia Ngai igũrũ rĩa metha-inĩ ya kĩroho, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkĩte ũguo, nĩ Ngai ũthamakĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ, agathamaka kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, agathamaka haha ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, agacoka agathamaka metha-inĩ ya kĩroho. Tũgakĩgoca Ngai na tũgakĩmũnenehia. Nĩ Ngai mũthingu, wa mwĩtĩkĩra nĩ arĩtwaranaga hamwe nawe. Waigua uge wake, o togugaga thĩinĩ wa Deuteronomy 28, waigua uge wake namo maũndũ marĩa mega marĩa athanĩte thĩinĩ wa maandĩko make nĩ ũrĩmonaga. Ona niĩ wona ndaigua uge wake, maũndũ marĩa athanĩte nĩ ndĩrĩmonaga. Ngũkwĩra kwaheri mũno, tũcemanie rũciũ kumia thaa 11 ũtekũriganĩrwo nĩ mahoya ma rũcinĩ. Twauma hau tũke thaa 4 nĩgetha Ngai witũ nake onekane. Tũcemanie rũciũ ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai rũciũ kĩroko kumia thaa 4, na nĩ njũĩ tũgathathaiya Ngai na manaroho, na nĩ njũĩ ndagatũtiga ũguo, nĩ agatwĩka maũndũ mega. Handũ-inĩ ha our camera ni pro, tũgagĩcokia ngatho igũrũ rĩake, ona nĩ wĩra mwega atũrutĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha mũhũri wa keyboard nĩ ekwĩyuga, nĩ tondũ onake no mũrathime na nĩ mwĩkĩre maũndũ manene nĩ Jesu. Amen. Amen, amen. Mwathani agocwo. Ndakena mũno nĩ ihinda rĩu twageria gũthathaiya Ngai witũ, na rĩothe megũtwĩroreire. Ndakena mũno, tũgũti kĩndũ gĩkenagia Ngai ta kũmwambararia. Njĩtagwo Joju wa Kĩnanda, ũraga Kĩnanda ndĩ mũhonoku, ndĩragoca Ngai. Thengio mũno, na nĩ arĩa mothe megũikarĩte mũtambo-inĩ, tũgacemania rũciũ na Ngai wa muoyo mũrathima. Amen. Amen. Hallelujah. Kwaheri, tuonane. Mũrĩithio nĩ Ngai, amũmenyerere, atwarane hamwe na inyuĩ tukirokanira muthenya wa rũciũ, na bado tũtigitigĩte no tũgũthiĩ na mbere ũtukũ wothe kumia ihinda-inĩ rĩrĩ. Wahingũrĩra TV yaku no ũrĩrathimagwo. Kwĩna maũndũ maingĩ Jesu witũ atũharĩrĩirie thĩinĩ wa Theophilus TV makũrathima ngoro yaku. Nĩ Ngai we mwenyewe wĩkaga, ti mũndũ, ona ti bishop kana reverend, no Ngai kũmahĩtũkĩra ageka maũndũ manene ma ũtugi. Bye bye. Ngai akũrathime mũno na akũrĩithie. Arokwenda ũrotũra thĩinĩ wake, ũrotũra mũthathayagia, ũrotũra mũkumagia. Nĩ Ngai mwega. Kwaheri, bye bye. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Amen, amen, amen. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata